Kũringana na ciaria ya mwarimũ ũyũ akoretwo akĩagania ciana cia imwana thukuru-inĩ ũcio na gũcoka kũmarutĩra mũkana wa kũmũraga wona maria ndeto icio. Na juu mimi nilikuwa namuogopa sikuwa na otherwise, so nikamkuna. Sasa nikiendelea kumkuna pia akaniambia nataka kuona sehemu zangu za siri. Sasa pia akaanza kunimassage sehemu zangu za siri. Lakini katika hiyo harakati ndio alinisodomize. Hiyo wakati ilikuwa on February 2020. Sasa kuanzia hapo akaniambia hiyo jambo limetendeka huko nisiwahi ambia yoyote, na nikiambia yoyote maisha yangu itaharibika kabisa na nitakufa. Sasa nikongojea pia akatoka, niambia nataka kushika. Akaniambia toa, akanikaribisha saa karibu na yeye kabisa. Ndio mimi nikamshika, nikapiga nduru, nikashout sasa. Sasa when nimemshika hivi ni mkubwa hivi, akarotate. Sasa nimemshika hivi akajizungusha hivi, sasa nimemfika akaanguka hii side nyingine. Ukihana uguo aciari aya nimoritie Minister wa Githomo George Magoha eherie mwarimu ucio thukuru-inĩ ucio, makiuga matigwĩtĩkĩra kuona ciana ciao iria irĩ mĩciĩ na iria ikoretwo ikĩgerwo ngero nĩ mwarimu ucio ikĩũrĩrwo nĩ gĩthomo. Wega mũno ũndũ form 3 agokaga namba ĩmwe na mask akoyaga mask njega, no rĩu hinda rĩrĩ ona tukire position 3 ni tondu wa kuguohwa atũraga njĩra nĩ arario nĩ mũtwe ona kinya thĩ cukuru. Wabici ciothe nĩ imenyete nĩ twathitangire ũhoro ũyũ wĩ borithi, no matirĩ maroya any action. Mwarimu arĩ o wabici no arathomithia, no mwana arĩ o mũciĩ, ciana irĩ mũciĩ, syllabus no irathiĩ na mbere, ciana ici cigathoma rĩ, justice ya ciana ici ciĩkũ? Ta ciumia igĩrĩ hĩtũku aciari erĩ nĩmandĩkithirie ndũmĩrĩri kũrĩ wabici ya gĩthomo mwena wa Kĩawara Kieni, o ũndũ ũmwe na kũrĩ honge cia ũgitĩri, makiuga gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩkinyũkĩtio kũrĩ mwarimu ũyũ. Ũndũ ũcio nĩ ũratũgirithia mũno. Nĩ tũrohoya ministry ya gĩthomo ĩcirie ũhoro wa maũndũ ta maya macukuru-inĩ, na mũno principal ũyũ ĩcirie ũhoro wake, tondũ nĩ agũthĩnia ciana nyingĩ, tondũ nĩndakorire kũrĩ na kana kangĩ ekĩtwo mĩtugo ĩyo. Stephen Maina na Jacinta Wangari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ ũcio maugĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa makinyĩirio nĩ ciana ciao nĩ atĩ mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio akoretwo akĩmeta wabici-inĩ yake na kũmanyamaria kĩmwĩrĩ na kũmarutĩra mũkana wona mageria kũheana ndeto icio nĩ akũmũraga. Tũkarigwo ciana citũ twacitwara cukuru kaĩ itarĩ andũ macigitagĩra. Angĩkorwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra ciana nĩwe nyamũ ndĩani, nĩwe ũrauga atĩ akamwo nĩ ciana ituĩke nĩcio iramũkũmũkama ta kũrĩ kũndũ iria rĩratwarwo ndĩri. Mwena wake OCPD wa Kieni West Ahmed Ali akiuga nĩmamũkĩrĩte ndũmĩrĩri kuma kũrĩ aciari, gũkũ akiuga nĩmambĩkĩte ũthuthuria baranginyo wĩgiĩ gĩko kĩu. Tulipata ripoti ya kwamba kuna mwalimu principal wa Amboni ana molest watoto, na walikuja wakapiga ripoti na tukavisit na tunaendelea na uchunguzi. So far uchunguzi uko ni advanced stage, na tukimaliza we shall make arrest. Ngiribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Amboni gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.